tabarira ine ya mugambo wa murimi tukumenyithagia ciegie mitheba ngorani ya urimi na huiria njuki ndogo igiraga matu ka bairia kuria uki nigethe hote kura wona yaho na muno ni kuria uki ri ikanyihanyihia fujo kuma wa mimera uria tugitete greenhouse ino ituri ina ventilation kuria iguru aria riria ririthinire urigiuhaga na ria hiuha ria bataga na iguru uyu ni wa hybrid ina ya kienyeji kuma hari ri mwaka ungi umwe ri uyu muti ngukora ugiciara matunda nginya wa mahiu ngombe kiheo irio ciagiire kuhoa ni tondu ngimihe ciumite na mugunda kaingi ni igiaga na kuhuita ngukũ icio ngĩcihe makonia matano ma irio no ikũnina na nĩ tũigua andũ makiuga atĩrĩrĩ ngũkũ itirĩ mbeca tondũ matirĩ mamenya gĩthimi kĩa kĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ watuĩka mũrĩmi njorua gũtirĩ mũtĩ mwega ta mũkorobia tondũ ndũrĩ mawĩra maingĩ haha nĩ thikũ 14 ũkorwo wĩna bataraitha yaku ndũrabatara mũgũnda nĩgetha ũrĩme ona angĩkorwo wakĩte nyũmba ici rĩ nĩ ũgũthiĩ na ũcibange mũmera waku ũgũkũra ta wĩ mũgũnda nyitanĩra na ithuĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia ũtukũ ceceni-inĩ ya Inooro TV.